The issues on which the four interested parties are sought to be removed from office. Igooti rĩa Meru nĩ rĩgĩte na cikaro cia kũigua macokio ma arĩa mathitangĩtwo cira-inĩ ũrĩa ũhandĩtwo nĩ aikari atatũ a Meru makĩenda ndundu ĩrĩa ĩrathuthuria komishona wa IEBC Irene Masit na atatũ arĩa maratigire wĩra nĩo Juliana Cherera, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi ĩteanĩrio. Kũhetũkĩra wakiri wao Kĩogora Mũgambi, atatũ aya Godfrey Kinoti, Kĩogora Mũnjũrĩ na Joshua Mwĩrĩgĩ marauga ndundu ĩyo ndĩrĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa gũthuthuria ana acio kuona igoti itũgĩru rĩtiamanyitire na mahĩtia o mothe hĩndĩ ya gũtuithania cira wa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa ũpresident. Out of the PO and from this petition, it's clear that the four interested parties were never afforded a chance to defend themselves before the first respondent, that is the National Assembly. Mũnene wa watho Justin Muturi ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mathitangĩtwo cira-inĩ ũyũ arenda igoti kũũteanĩria akiuga kũrũgamia ndundu ĩyo kũruta wĩra wayo ũgũkorwo arĩ mũgarũ wa watho. The tribunal has jurisdiction to only sit for 30 days. Kũhetũkĩra wakiri wake Karanja wa Cira, Muturi erĩte igoti ndundu ĩyo ĩrĩ na thikũ nini tu cia kũruta wĩra wayo na ũguo cira ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũteanĩrio nĩguo ndundu ĩyo ĩthiĩ na mbere na wĩra. That the cost list for tomorrow shows 51 matters. Igoti rĩa Meru kũhetũkĩra jaji Edward Mũrĩithi rĩkaheana itua mũthenya wa rũciũ. Tomorrow morning at 8:30, is that okay for a ruling on the preliminary objection? Juliana Cherera na Irene Masit nĩ maregete gũkuruhanio cira-inĩ ũyũ wa Meru makiuga thitangani matimoĩ na marĩ na cira ũngĩ ta ũyũ ũhandĩtwo igoti-inĩ inene kaunti-inĩ ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.